Wene ũtũmirwo kuhĩrĩria kamero ũtũgeithie no twĩre kũrĩa tũngĩkuona mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria nĩgetha maũndũ makorwo me mega. Karibu sana. Thank you. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Ndio kutraka hivi. Nimeona kalio nilio leo. Yes. Ndiye nisitabombe wa hesedomo. Eke ile ndogo ya mwenyewe ndio huyu naona amesimama. Pipi namba 2. Yes. Leo uhoria weho na uhoria mwega ni atiriri. Mbio yule kuigua gake negena muno kule mitandao-ini akipakaga ni depression, akipakaga ni agobena, akipakaga maundu mangĩ. No ndirenda kumwĩra atĩrĩrĩ ndire handũ ahĩngĩca nĩ kũhũthĩra haha wega. Ũngĩrĩ mũndũ kũhũthĩra maũndũ maku nĩ mahĩngĩca. Nĩkũhĩta kabara. Yes. Rĩu ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ. Rĩu nĩ ndĩrakorwo ngĩthaka comedy na thekũrĩa mitandao-inĩ channel yakwa ya Mary Helen Ndung'u. Wona waingĩra kũu nĩ ũkuona tũrũgano tũrĩa Mary agũkorwo agĩposti kũu. Ũngĩthiĩ kũu ũtige waraiha ĩwĩtagwo gũsubscribe. Ũguo mũraigua mũkĩĩrwo niĩ ndigagĩthomete na kĩndũ gĩtagwo mũndigĩrĩra comment ya mũkanjĩraga nĩ ndikũrarĩ nawe ũndĩ. Ũndũ ũcio nĩ ngũigua ngĩkena mũno na tũgũkorwo na inyuĩ mũno gũkũ ũguo na tũgĩcemania ũkangeithagia. Niĩ ngoragwo ndĩ sawa. Mwathani arogocwo. Na ũndũ ũcio nĩ mwega mũno. Mũtigakĩhũre mũthuri wakwa mũno ũcio gwĩtwo Hebe. Ndamwĩra nĩ akũrĩte rĩu. Ona kĩriganĩro enakĩo. No nĩariganĩirwo ndakarũmba gũkakũria no rĩrĩa aririkana andũma. Aririkana angĩkoha kĩremba kĩrĩa gĩake kĩnene mathaa mahota kũhĩngĩcana. Anjĩra gaka gakuga nini kaigĩrĩra mũtwe ũthiĩ ũnjei ũkaheania ũhoro ũrĩa ingĩuga nĩkĩo ndĩra. Rĩu ũcio ti mwega. Nĩ mwega. Hũrĩrai Hebe. Hũrĩrai mũndũ ũyũ Ndung'u karũĩ kega thengiũ. Hũrĩrai kangĩ na kũikia mũtumia mũraihu. Mũtumia mũici ũraiya nguo cia mũthuri. Nĩ kaba mũthuri. TikTok rũciũ we. Maka ino nyende gũtũma. Kaceleb.